Maseneta gũkĩrĩra magavana arĩa marangathĩria cikaro cia gũtarĩria ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ. Igoti kũng'athia kũruta watho wa kũhotomia mĩcemanio ya kĩũteti gũtabanĩrio thingira-inĩ wa iregi, na mwĩrĩ wa kairĩtu karĩa korire mwothe wa Jumamothi kũrĩa mwena wa Kĩanjagu Mathĩra Nyĩrĩ kuonekana ũtetwo kĩoro-inĩ kĩmwe mwena ũcio. The vigor and zeal with which we are going to fight for the 450 billion is the same vigor and zeal with which we are going to oversight and demand accountability. Tũratha mwana mũthenya wa ira tũramwaga kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩrĩo tũkorire kĩoro kĩa mũciĩ ũcio kĩhingĩtwo na kuburi, na twa demand no nginya tũngĩmenya kĩhingĩtwo na kuburi nĩkĩ, nĩrĩo tũbunjire na gũcũthĩrĩria na toci twakora mwana witũ aragĩtwo na agaikio kũrĩa kũrĩa thĩ. That the 4-year cycle should be reduced. And my request on this was premised or pegged on the International Labour Organization, that is ILO, recommendations for a CBA. Na sasa kazi tunafanya na kazi tumesema inaendelea. Tũroria atĩrĩrĩ, gwatakataka kũrĩa igũrũ rĩ, gwathire kũ? Gwathire atĩa tondũ tũtietirwo na nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkwarĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamĩtĩ ya gũthũrima mathabu ma mũingĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate nĩyorotete mwerekero wa magavana wa kũruta mũkana wa kũng'athĩria ikaro ciayo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Moses Kajwang' oigĩte nĩ mũgarũ na watho gavana oro wothe kũng'athia gwĩkinya mbere yao gũtarĩria ũrĩa ahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ. Oigĩte ta kamĩtĩ na ta mbunge yothe ya Senate no megũthiĩ na mbere kwanĩka magavana arĩa marahũthĩra indo cia mũingĩ kwĩguna o hamwe na bamĩrĩ ciao. Mũthenya wa ira magavana nĩ mararutire mũkana wa kũng'athĩria ciikaro cia kamĩtĩ ĩyo magĩtetia gwĩtio mahaki na kũhahithio nĩ masenators. And I think that as the House resumes today, at 2:30 we'll be going to the chamber for resumption of Senate business. We can commit that we shall fight for counties to get 450 billion. And we shall put up a strong fight as members of the Senate. The vigor and zeal with which we are going to fight for the 450 billion is the same vigor and zeal with which we are going to oversight and demand accountability. On our part, we promise governors, whether we like you or not, or whether you like us or not, that we shall continue fighting for more resources to go to counties. We shall continue fighting to ensure that we got proper laws, and we are going to discuss something here around KERA, and you'll see the kind of perspectives that the Senate has and the attitude that the Senate has. Tũingĩre magoti-inĩ kũrĩa igoti nĩ rĩng'athirie kũruta watho wa kũhotomia thingira wa iregi kũhũthĩka gũtabanĩria mĩcemanio ya kĩũteti. Mũcirithania Bahati Mwamuye athanĩte cira ũcio ũthikĩrĩrio wothe nĩguo kũheanĩrwo mwerekera mũkinyanĩru. Wokirire Mpasi Yonka no ũraharire cira ũcio akiuga thingira wa iregi ndũbataire kũhũthĩka gũtindĩka kandi cia kĩũteti. Na mwena wa thitango wathĩtwo ũneane ũira wao kũrĩa thitangwo mbere ya tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kerĩ nĩguo cira ũcio wambie gũthikĩrĩrio. Cira ũcio rĩu ũkagwĩtwo na gũthikĩrĩrio tarĩki 13 mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ. Atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mwena wa Moro nĩ mathingatĩte ateti kũhunjia thayũ rĩrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Moigĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atongoria kũrũnga mĩgendere yao na gwĩthema mĩario ĩngĩcangĩra ngũĩ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. O ningĩ nĩ morĩtie maobitha a borithi metheme kũhũthĩrwo gũthararia mĩcemanio ya mwahũ wa mũng'ethanĩro, na makĩria rĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua atanyĩtwo gũcera Naikuru mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Atongoria aya a kanitha magĩtongorio nĩ mũthikabu Anthony Mambo wa kanitha wa ACK Naikuru maugĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona atongoria amwe makĩrekereria mĩario ya gũcogera mũingĩ. Mambo akĩenda atongoria acio gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Wakati huu Tunaposikia viongozi wakiongea maneno kiholela holela, maneno ambayo yanaweza piganisha watu wanaoishi wameishi kwa Nakuru kwa pamoja, jambo hilo tunalikemea, na tungeuliza serikali sababu kuna machinery za kuona kwamba wa viongozi ambao wanaongea mambo ambayo ni ya kuchochea na mambo yanaweza leta vurugano katika Nakuru kwetu wakachukuliwa hatua, sababu wasipofanya hivyo, ikiendelea hivyo, hiyo ni impunity, na tunaona kwamba sisi kama wa viongozi wa kanisa tunapata uoga kwa jambo hilo. Athingatĩte aikari kaunti-inĩ ya Naikuru kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ ateti na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ, kuona aingĩ makoretwo magĩka ũguo rĩrĩa gĩthurano gĩakuhĩrĩria marĩ na itanya rĩa kwĩguna o ene. Ningependa kuuliza watu wa Nakuru wakumbuke tumetoka mbali, amani ambayo tuko nao tumeilimia, tumeitafuta katika njia kubwa. Wasikubali viongozi wa siasa waingilie kati yetu na kutuharibia ama kutupiganisha. Mwena-inĩ wake mũteti kuma Moro wa Kiridan Mwangi augĩte nĩ gĩconoko kuona thirikari ĩkĩhũthĩra honge cia ũgitĩri kwagagia ateti arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro na njĩra ya kũmagirĩrĩria gũtabania mĩcemanio yao, akiuga o mũndũ arĩ na wĩyathi wa gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ rĩrĩa enda. It is not fair at all serikali kuwa inakuja kudisrupt mikutano, na in the process pia inafanya hata kanisa ziwe na shida because polisi walikuja kuvamia kanisa na tear gas. That is very wrong, na si kitu ambayo inastahili kufanyika kwa Kenya ambayo tunaambiwa inaenda Singapore, because tutaenda aje huko kama tutawahi enda kama hizi tabia ambayo tuko nazo ambazo ni za colonial times zinaendelea. So I condemn in all ways hii mambo ya kupiga wanasiasa wa opposition wakifanya mikutano. Wako kwa na haki yao, na hiyo haki si privilege or a favor, ni haki ambao wako nao ya kuja kuongea na wananchi. Bora hakuna matusi, hakuna vita, hakuna vurugu, hiyo haki wako nayo. Marĩtie maya o rĩrĩ itigarĩtie ciumia igĩrĩ tu, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akorwo akĩambĩrĩria icera rĩake kaunti-inĩ ya Naikuru mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũteti, tũmũrĩke ndeto ya kĩeha kũrĩa mwĩrĩ wa kairĩtu karĩa korire mũthenya wa Jumamothi mwena wa Kĩanjagu kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũrokire kuonekana ũtetwo kĩoro-inĩ kĩmwe hakuhĩ na mũciĩ kwao. Nĩ ndeto ĩcũngĩrĩirie marakara ma mũingĩ ũrĩa ũmundirie mwaki nyũmba ya mwĩkũĩrwo wa ngero ĩyo na ũrĩa nĩ mamayo wa kairĩtu kau, na maobitha a borithi macũngĩrĩirie kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori kwaragania mũingĩ ũrĩa ũkũnyoteire muoyo wa mwĩkũĩrwo ũcio. Mwandĩki witũ Theuru wa Mbogo oima mwena ũcio na aranĩria na aikari. Baba itwa njĩtagwo Tony Nyaga, ndĩ mũikari wa Mathĩra, na kwĩ mũthenya wa Saturday kana gagwĩtwo Chantel wa Rũgũrũ nĩ gakuĩkire nĩ kora, na mũthenya ũcio andũ makĩanjia gũgetha, na agĩethwo mwana ũcio mũthenya wa Sunday nĩ gwakorirwo nguo iria gekĩrĩte cihithĩtwo thutha wa nyũmba ya mamawe, na ikĩoywo nĩ DCI ĩgĩtwarwo government chemist magĩtwĩra tũratha mwana mũthenya wa ira tũramwaga. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩrĩo tũkorire kĩoro kĩa mũciĩ ũcio kĩhingĩtwo na kũburi, na twa demand no nginya tũngĩmenya kĩhingĩtwo na kũburi nĩkĩ, nĩrĩo tũbunjire na gũcũthĩrĩria na toci twakora mwana witũ aragĩtwo na agaikio kũrĩa thĩ. Nĩtwahotire gũteithania na firefighters, twaingĩra twagucia mwana na twakora mwana ũcio atemangĩtwo icunjĩ igĩrĩ, akathecangwo ngingo, oragĩtwo gĩko kĩna ruo mũno kĩa ũnyamũ. Na hita ikarira rĩ itora rĩ mũngĩenda atĩa? Tũngĩenda makesi maya ti ya kesi ya mbere ti ya kerĩ, twĩna cira wenyire wa kana gwĩtwo Tamara karoragio na njĩra ta ĩyo na gagathikwo nyũmba ya mũndũ ũrĩa mũragĩte. Tũkarigwo rĩu tũkenda tũmenye atĩ okorwo nĩ arũme aitũ metha thĩna wa hakiri, tondũ rĩu angĩkorwo mũndũ nĩ akũnyita mwana ũmwĩtaga mamawe na akoraga rĩ, tũkarigwo ciana citũ tũkũgitĩra kũ, tũkũrera kũ, nũ ũgũtetera ciana citũ, nũ ũkũrũgama nacio? Nĩ mwana tũrĩ atumia marĩtũragia mĩgongo, ciana ciao itikoragwo. Twĩtirĩ twĩna ruo rũingĩ mũno tũraikaria gũkũ. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa ngwatanĩro ya arutani ya KNUT ĩrendekithia mogarũrũku gũtabanio harĩ ngirimiti ya ũiguano wao na thirikari ĩcenjio kuma mĩaka 4 nginyagia mĩaka 2. Marauga ngarama nditũ ya mũtũrĩre nĩ ĩrahatĩrĩria arutani gweterera mĩaka 4 mbere ya mĩcara yao yongereirwo nĩ thirikari. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Collins Oyuu oigĩte mendekithia mao maringaine na ma ngwatanĩro ya arutani kana ya aruti wĩra thĩinĩ wa thĩ ILO. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie thirikari kwandĩka arutani makĩria nĩguo kũnina ũtingiaru mathukuru-inĩ ma junior secondary arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. That the 4-year cycle should be reduced, and my request on this was premised or pegged on the International Labour Organization, that is ILO, recommendations for a CBA. A successful CBA, effective CBA, should not run for 4 years. So we requested for a reduction to 2 years. which the president consented. And I'm sure as we roll out into this year, Teacher Service Commission is soon going to invite us for a sitting to reduce the cycle from 4 years to 3 years or even 2 years. That will happen. Tũingĩre gũkũ Nairobi kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Muthurwa gũkũ Nairobi nĩ marokire kũrũrũngana magĩtĩte irũndo nyingĩ cia gĩko iria itakoretwo ikĩũnganio. Morotete thirikari ya Governor Johnson Sakaja makiuga rĩa mũthia yonganĩtie takataka mĩeri 3 mĩthiru. Maraiga nĩ kĩa kuona ona thengia wa kũrĩha igoti matiamũkagĩra ũtungata wa kũnganĩrio gĩko kĩu kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kĩhera kĩũru. Mwandĩki witũ Mathenge wa Ngatia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Tũroria atĩrĩrĩ, gwatakataka kũrĩa igũrũ rĩ gwathire kũ? Gwathire atĩa tondũ tũtietirwo na nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti na tũrĩhaga igoti ũtukũ na mũthenya. Gwatakataka rĩ gwathire atĩa na gũkĩiriguo? Thutha wa gĩko gĩkĩ kwaga kweherio kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu, onjoria thoko-inĩ ya Muthurwa mokĩrire na marakara kĩroko kĩa ũmũthĩ na mahinga barabara ya Kangundo gũkũ makĩnyagia gĩko nĩguo kuonania matukũya mao. Twanjĩtagwo Berithi Njeri na niĩ nyendagĩria Muthurwa market ya Nairobi. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, Muthurwa twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa takataka ici. Gwa takataka rĩ, twakorire nĩ kwairiguo na tũtierire kwairiguo nĩkĩ kũrĩa kwabatiĩ gũitwo takataka. Rĩu takataka ici tũraitĩrwo nginya barabara kũrĩa tũrenderia, na haha haitĩtwo takataka rĩ nĩho hatonyagĩra ngari Muthurwa. Nĩ maugĩte itangi rĩrĩa maraikagia gĩko gĩa thoko ĩno nĩ rĩrĩga kweherio na maratigwo matarĩ na gwa gũte gĩko gĩa thoko ĩno. Twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ mũruke takataka barabara o mũthenya na twĩna kĩndũ ta kuma mĩeri 2 3 ũguo. Twĩna thĩna mũingĩ mũno. Tũrenda kũũria atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ tũrĩhaga igoti rĩ, tũgũthĩnania na mahuti maya nginya rĩ? Tũgũthĩnania na mũrukĩ ũyũ nginya rĩ? Ona ithuĩ enyewe tũtigũkĩrwara. Oho nĩ mamenereirie ũtongoria wa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja o hamwe na kanju ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire thoko ĩno ya Muthurwa makiuga matikoretwo makĩheo motungata makinyanĩru. Twanjĩtagwo Paul Thiong'o, ndutaga wĩra gũkũ Muthurwa. Thirikari ya Sakaja nĩ ĩremetwo nĩ wĩra. Thaa ici kũiga mũrigo haha kĩrĩa-inĩ harĩa wendagĩria ũrĩhaga mbeca maita merĩ, na tũrĩhaga nginya mbeca cia kũhata na takataka matioyaga. Kĩwanja nĩ marendirie harĩa rũgongo, ona mũndũ angĩ takataka thaa ici na mĩeri 3 thaa ici itarĩ ciarogotwo, na no mbeca tũrutaga, no mbeca tũrutaga. Sakaja we mwenyewe ndangĩũka haha tondũ amenya no arĩhũrwo. Ona Sakaja ũyũ nĩ aretigĩra gũka haha. Marokire haha maratweheria nĩ magũka kuoya takataka, matinoka. Thaa ici borithi cia Kamũkũnji iroka kũhũra andũ haha nĩ ũndũ wa kũiga takataka. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mathenge wa Ngatia. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa aramatia marĩa matũrigicĩirie mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ morĩtie mũingĩ ũrĩa ũikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ metheme gũthũkangia mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo hũgũrũrũ-inĩ icio. Moigĩte mũtĩ mũthemba wa mikoko nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthũkangio mũno nĩ takataka ĩrĩa ĩteagwo thĩinĩ wa hũgũrũrũ icio, makĩria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ĩyo mwena wa Tudor. Moigĩte mĩtĩ ĩyo yaga kũramatwo ona thamaki thĩinĩ wa iria rĩu cirĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. Mĩtĩ ĩyo ya mikoko ĩhũthĩkaga ta imamo cia gũciarĩra nĩ thamaki. Na tunaambia watu wasikate mikoko, watu wapande mikoko na watu wasidhulumu mikoko, hasa kwa sababu ya pollution. Saa nyingine tunaweka maji chafu kutoka town inaingia hapa ndani. Tungeomba serikali ya county ihakikishe maji yanayoingia kwenye mikoko yamesafishika. Jambo la heri pia inavuta mvua, bahari inakaa safi, pia itavutia watalii, wataona bahari inapendeza. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa tũginotana. Tũharũrũke ũkabi-inĩ kũrĩa atumia kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mathomithĩtio njĩra cia kuona irio rĩrĩa athuri ao mathiĩ kũraya gũcarĩria mahiũ nyeki na maĩ hĩndĩ ĩno kũrĩ na ng'aragu. Mathomithĩtio kũrĩma nyeni, mboco gatagatĩ-inĩ ka indo igĩrĩ cikũraga na ihinda inini itegũbatara mbura nyingĩ. O ningĩ nĩ morĩtie thirikari kũgitĩra mĩgũnda yao ĩrĩa matigaga hĩndĩ ya thamathama ya gũcarĩria mahiũ mao irio na maĩ. Nimekuja kuangalia Tunaangalia wenzangu ni nini ambayo mama mfugaji anafanya ili aweze kujitumu kimaisha, ili asihamehame, kwa sababu tuko katika tumetoka jamii ya wafugaji ambao wanahama wakati ya kiangazi kama sasa, kama vile tulivyoambiwa kule. Mara mingi wanaume hata usahau kuna familia, wanaangalia mifugo, wanahama na mifugo. Mama kule nyumbani umebaki na watoto. Je, kama wewe mama mfugaji, kama hauna any other alternative way of living, kama ka kitchen garden yako, kuku pale, ni nini unaweza lisha naye watoto? We are the ones who are supplying meat all over the world, milk. Without us, there is no food in other countries. So what we urge the governments in all the counties or the please ensure that you protect pastoralism, protect our land, our conservation. Don't just take away. Tũtirihĩre ikamba-inĩ kũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere gũkinyanĩria tabarĩra nene cia ũtambia wa maĩ matheru mwena wa ikamba-inĩ nĩguo kũnina thĩna wa wagi wa maĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Taũni ya Machakos nĩ ĩmwe ya iria itanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩyo mũbango-inĩ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrĩka mbere ya mwaka wa 2040. Itĩna rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno rĩtanyĩtwo kũguna aikari 150,000 na mba ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambatĩra nginya 330,000 mwaka-inĩ wa 2040. Tabarĩra ĩyo ĩrakinyanĩrio nĩ rũhonge rwa TALDA. Abithaa mũnene wa rũhonge rũu Samina Pros akiuga nĩ marĩkĩtie gũtambĩria bamĩrĩ 1500 ũtungata ũcio wa maĩ. Mradi huu iko katika Machakos County. Tuna implement katika program tunaita Kenya Towns Sustainable Water and Sanitation Program. Mradi huu imechukua serikali karibu bilioni 1 na 200 million, 1.2 billion kufikia hapa sasa. Tayari mradi inatumika, tuko katika 91%. Kuna components kidogo kidogo ambayo tumezungumzia kama connection to power. Kuna shida kidogo ya Kenya Power na tunaongea na Kenya Power pamoja na county tuhakikishe kwamba hiyo imetatuliwa ili kwamba kwa mwezi wa 4 mradi huu uwe tayari kuja kuwa commissioned au kuanzishwa. Na tayari wananchi ama household 1500 yanatumia maji katika Thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18. Riboti ĩyo kuma kũrĩa Machakos ikamba-inĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩithiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi nĩ wĩithiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash, wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Cece nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩ naguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu, ngũnyite ũgeni na ngehoka wĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na indĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na ndoka nĩgetha tũrikĩrie, ndoka nĩgetha tũmanĩrĩrie hamwe, ndoka nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ, ona ndoka nĩgetha tũhoe hamwe, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na nĩ ũndũ ũcio karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na kũrĩa kwa SMS ya 22989, kũrĩa kwa X at Inoro K kana at mũturi wa mũirũ, kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored. Ona arĩa me diaspora, arĩa me kũrĩa kwa YouTube, karibuni sana. Nĩ kwa Inoro gũkũ na maũndũ nĩ mega. Karibuni mũingie mkue dakas nĩgetha tũgĩkĩrane hinya na twĩhoke Mwathani na tũmwĩtĩkie. Na mbia cia kũrĩa gwa changamkia Krisi irio gũkũ nĩ gũcokia ciũria hũthũ mũno ikoniĩ Inoro. Ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũkahihinya star 236 star 2 hash, ũgacokia ciũria hũthũ mũno ikoniĩ Inoro FM na changamkia. Nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Oh yes, na maũndũ magoka makĩrĩ mega mũno makĩria. Mũciĩ wa Tuginota. Na Mwathani no arathiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtũririkania na gũtwĩra maũndũ marĩa arabatara twĩke, na nĩgetha ona ithuĩ tũgomane na wega na ũtugi wake, ona nĩgetha ona ithuĩ atũrũmbũiye, nĩgetha ona ithuĩ maũndũ marĩa twĩ namo na matanya marĩa twĩ namo makinyanĩre ma mũtũrĩre. Na nĩ atĩ hena tondũ andũ rĩngĩ matikoragwo na gwetera. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo patience, ndiũĩ kana nĩ wetagĩrĩra, ndiũĩ kana nĩ ugaga atĩrĩrĩ, reke njeterere gwa kahinda, kana we ũkoragwo wĩtĩkĩtie principle ya one touch, ũhoro ũthirĩte. No nĩ kũrĩ kĩheo gĩa bata mũno gĩa gũkirĩrĩria, gĩa gweterera. Gweterera nĩkĩo tugaga ti kũinaina. Gweterera nĩ kũrĩ umithio, gweterera nĩ kũrĩ maciaro, gweterera nĩ gũtũmaga maũndũ mega mekĩke, nĩ tondũ o ũndũ o ũndũ o ũndũ ũrĩ ihinda rĩrĩa ũhũthagĩra nĩgetha ũkinyanĩre na nĩgetha wagĩrĩre na nĩgetha maũndũ magĩrĩre mũno mũno makĩria. Na gweterera kwanarehe matunda andũ megũtũra marĩrĩire ona njiarwa ciao, nĩ tondũ wa gwaga gũkua hinya. Ũkaigua mũndũ akiuga, niĩ ndakirĩrĩirie o kahora o kahora na rĩu nĩ niĩ ũyũ. Harĩ na ariũ ithe witũ, ũhoro wa gweterera nĩ ũrehaga matunda, nĩ ũrĩ matunda. Na nĩkĩo ũngĩthoma marũa marĩa mandĩkĩirwo kanitha wa Galatia na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, Paul letter to the Galatians, mũrango wa 6 mũhari wa 9. Oigaga ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩkaga wega, nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya, ambĩrĩria gũkurura, nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya. Atĩ ihinda rĩu rĩakinya rĩa kũgetha, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkorwo nĩ hinya, ndũgakue ngoro, wĩũmie biũ, wĩheane biũ ũtungata-inĩ ũcio, wĩrutanĩrie biũ, na hĩndĩ ĩrĩa yerekeire, ihinda rĩu rĩerekeire, waga gũkua ngoro, waga kũrwo nĩ hinya, nĩ ũkagĩa. Huhĩrĩria biacara ĩyo yaku, wĩkĩrĩra biũ, onakorwo nĩ gũthoma, okorwo nĩ wĩra, okorwo nĩ wa kwandĩkwo, gĩa na hinya, wĩyũmĩrĩrie na ndũkanoge, na hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinyanĩra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũkagetha matunda. Ũhane ta mũrĩmi, mũrĩmi ũrĩa ũhandaga irio na akamahanda nginya mĩmera mũgũnda-inĩ wake, na nĩ akoragwo na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ hĩndĩ ĩrĩa yerekeire, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, nĩ akagetha. Akahanda mĩtĩ yake ya matunda, akamĩhe maĩ, ona kũmĩte agathiĩ na mbere na kwaga kũnoga, na hĩndĩ ya kũgetha yakinya, mũthenya ũmwe wa mĩthenya akagetha, akeyonera ũhotani, akeyonera ũtorania, akeyonera maciaro ma gũkirĩrĩria, akeyonera umithio wa gweterera, akeyonera umithio wa gweterera mũno makĩria. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ũndũ wa mbere, ndũgatige gwĩka mĩtugo mĩega. Don't quit good habits. Thiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega. Ũndũ wa kerĩ, ndũkanoge nĩ kũhoya, ndũkanoge nĩ kũhoya, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona ũhoro wa ũigĩrĩrĩki ũgĩe naguo mũno makĩria, ndũkambie kũrwo nĩ hinya na kũgĩa mathĩna ma meciria. Warora arĩa mwathomaga nao, maũndũ marĩa menamo na indo iria menacio, warora arĩa mwarĩkanĩirie thukuru nao, warora arĩa mũrutithanagia wĩra nao, warora arĩa mũtũranagia nao, we ndũkae gũtahwo, ndũkeingĩrĩrie maũndũ-inĩ ũtakeruta. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, thiĩ na mbere na kũgĩa na ũigĩrĩrĩku, ona nĩ tondũ Ngai nĩ arathimaga arĩa othe metagĩrĩra, arĩa othe matakuaga ngoro. Those who persist, God blesses them. Acio matoragwo nĩ hinya, toguo twerwo nĩ Agalatia 6 mũhari wa 9, hĩndĩ ĩrĩa yerekeire nĩ makagaya, na wĩ ũmwe wa arĩa makagaya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, Ngai ameni. One haha akiwa resres rũrũ rwĩtagwo rũhonge rũmũ. Kirĩrĩria brother, kirĩrĩria sister, kaba mwena wa Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga. Twaga kũrwo nĩ hinya, ĩ twaga kuga ciaigana nĩ ciaigana, Ngai no agoka gũtũrathima. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũyũ. Anabii na tũmwathe marathire ihinda rĩrĩ, ona mũhonokia witũ onake akĩaria ũhoro ũyũ, nĩ bara na mbugĩrĩrio nyingĩ, ithingithia kũndũ kũingĩ, na waganu ũiyũre thĩ, na rĩu noguo kũhana. Ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku, ũcio ndangĩtũra muoyo, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ, ahana rũhonge rũmũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ithuĩ nĩ ithuĩ honoketie ihinda rĩrĩ rĩa mũico, onakorwo kwĩna thĩna, ũroiga bara nĩ yaku, ningĩ ũkoiga nĩwe mũthabibũ. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ onge, tũngĩtũra thĩinĩ waku, tũrĩciaraga maciaro. Ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku, ũcio ndangĩtũra muoyo, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ, ahana rũhonge rũmũ. Ũrĩa tuonaga rũhonge rũgĩkaũra rũgwe thĩ, nĩ rũhohaga. Ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Kũhoya ũndaranĩrie hamwe na arĩa waheire amahoire Ithe witũ amaikaranie na thayũ nĩguo gĩũkana ũthamaki waku ũkamakora marĩa onamo maciaro mao ũgakora moimithĩtie ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Mĩkuru ĩrĩ nĩ mĩingĩ irĩma ndeithia kũhaica ndeithia hotane nĩgetha thũ cia muoyo itikanyone nĩ nyendaga gũkwĩamũrĩra na mwĩrĩ ndũrĩ na hinya he ũũgĩ na ũhe hinya njikarage ndĩiguĩte ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Anabii na tũmwothe marathire ihinda rĩrĩ ona mũhonokia witũ onake akĩaria ũhoro ũyũ nĩ mbara na mbugĩrĩrio nyingĩ ithingithia kũndũ kũingĩ na waganu ũiyũre thĩ na nĩguo rĩu kũhana ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ honoketie ihinda rĩrĩ rĩa mũico ona ngorwo kwĩna thĩna ũroiga mbara nĩ yaku ningĩ ũkoiga nĩwe mũthabibũ ithuĩ na ithuĩ tũrĩ honge tũngĩtũra thĩinĩ waku tũrĩciaraga maciaro ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra Tũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Thengio akiwa resres nĩ gũtũririkania twaikara thĩinĩ wa mwathani tũthiĩ na mbere na kwaga na gwĩka maũndũ mega na tũtikanorwo nĩ hinya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩ ũkagetha brother nĩ ũkagetha sister kana tiguo Mustafa wa Ngarariga no mwambo-inĩ ndakuona Buda wa maĩ nĩ ndakuona ũgeithĩke mũno makĩria asanti sana ona mĩrĩthuo nĩ ndakuona ona arĩa me live kũrĩa gwa Facebook ya Inooro FM. Thank you, God bless you, asanti sana ona Watoni wa Rwambũri thengio mũno makĩria ona John Kate nĩ ndakuona nĩ mana ti itherũ ona to ũguo Paul wa Thika Samuel Maina Mataiga wa Mũtonya wa kũrĩa Prats, God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ona Mbũrũ Matigari Susan Mobi wa Ndũra Mwatha Bobu wa Makomboki Elijah Gary nĩ ndakuona ũrathimwo mũno na John wa Kahedimeni Asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe na Grace Muthoni na James Mbũgua na Maritha Mũgatha nĩ ndĩramuona inyuothe atĩ nĩ wega ũtũra thĩinĩ wa mwathani kwĩhoka mwathani na mũno mũno kwaga kũhũrwo nĩ hinya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya Beki mama Kerwenji no ũkagetha nĩ ũkegwatĩra ũndũ ũcio wendaga ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria nĩ kũrĩ maciaro. Gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana kanitha nĩ wa kũrikĩria kwĩna mbeca ciaku cia changamkia gũkũ nĩ kũmenya Inooro gũcokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inooro rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ *236 *2# wacokia ciũria icio weterere mbeca baribari na changamkia Chris nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Na tũgĩthiĩ na mbere ũndũ ũngĩ mwathani arenda gũtũririkania matukũ maya tũratũra tondũ kwĩna maũndũ maingĩ Ĩ makoretwo kuo. Nĩ tũrabatara kũgĩa na ũgĩ, nĩ tũrabatara kũhĩga, nĩ tũrabatara kwĩmenya, nĩ tũrabatara gwĩkũrana, nĩ tũrabatara gũikara twĩiguĩte, nĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo nĩ makũmakania. Wathikĩrĩria mohoro kaigua mbũkĩra ta rĩu ya kairĩtu kau karanyitirwo na gagacoka karoragwo nĩ mũndũ ũrekwĩrwo nĩ mamawe na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ, njũragano, ũtunyani, maũndũ me magigi. Wathi kũrĩa ng'enda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria ũgakora maũndũ mekuo ona magũtũma mũndũ akue ngoro, ona makũrigwo kaĩ tũtũraga kũ. Wakora na mana ti itherũ, na wathikĩrĩria na waigua na werire Mwathani na mana ti itherũ, Mwathani he ũgĩ, Mwathani ndeithia kũhĩga menye gũtũrania na andũ, Mwathani ndeithia gũikarania na andũ, na tũthure ũgĩ. Na matukũ maya andũ matiendaga kwĩrwo, andũ nĩ moimire harĩa kona kwĩ andũ moigaga niĩ ithuĩ mbarĩ itũ tũtiĩragwo, ithuĩ ũrandara wĩta, ũranjĩra wĩta, ciugo icio. Na matukũ maya tũkwenda tũhoe tũgĩe na ũgĩ, Mwathani atũhe ũgĩ, atũteithie nĩgetha tũtorie na nĩgetha tũtobore na nĩgetha tũtuĩke andũ a kwĩrĩka na kũigua. Nĩ tondũ ũngĩthoma Thimo 19 ũthiĩ harĩa mũhari wa 20 yugaga atĩrĩrĩ, iguaga ũkĩheo kĩrĩra, ĩtĩkagĩra gũtarĩka. Iguaga ũkĩheo kĩrĩra, ĩtĩkĩra na wĩtĩkagĩre gũtarĩka, nĩgetha marigĩrĩrio-inĩ maku ũgagĩkorwo ũhĩgĩte. Buratha, tuĩka wa kũigua, etagĩrĩra wĩrwo, towe ũĩ ndũrĩ ũndũ ũĩ, ndũrĩ ũndũ wonete, maũndũ nĩ maingĩ monagwo na mekuo. Ĩtĩkĩra kwĩrwo, ĩtĩkĩra gũtaragwo. Ta imagine mũndũ ũgwĩtwo Samson, na nĩwona nginya ena hinya ũcio wothe, ageririe gũtarwo nginya nĩ aciari ake atigane na airĩtu a ndũrĩrĩ, ndaiguire. Marigĩrĩrio make magĩkorwo me maritũ, me moru mũno, me ma gĩconoko, ma gĩconoko kĩũru mũno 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 makĩria. Ona mũndũ ũgwĩtwo Rehoboam nĩ ũkũririkana akĩone mũndũ mũgĩ na mwĩtĩo ũkĩmũtongoria, mwĩtĩo ũkĩmũtongoria nĩ tondũ akwa na nginya kĩũrwo nĩ ũthamaki. Nĩ maũndũ ma kwaga kwenda kwĩrwo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩtĩkagĩra kwĩrwo, ĩtĩkagĩra gũthikĩrĩria. Sikiza mtu wangu, nĩ wega ũthikagĩrĩrie mataro na nĩgetha wĩragwo na nĩgetha ũhote gũtũra. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, ĩ tondũ matikao otwo mbara-inĩ. Na wagĩa na ũgĩ nĩ ũkũhota kũmanuva maũndũ marĩa mekuo mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩna maũndũ mekuo maramakia andũ, makoraga andũ ngoro. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩra Mwathani akũhe ũgĩ, Mwathani agũteithie ũhĩge, Mwathani ũmwĩre ndeithia nduĩke mũndũ wa kwĩrĩka, ndeithia nduĩke mũndũ wa kwĩragwo, ndeithia nduĩke mũndũ wa kũiguaga ũtari, ndeithia nduĩke mũndũ wa gũthikĩrĩria. Nĩ tondũ waga kũigua ũguo, maandĩko matwĩra atĩ ũtuĩke mũndũ wa gũthikagĩrĩria kĩrĩra na mũndũ ũngĩtarĩka, na nĩgetha thutha-inĩ tũhĩge na tũmenye ũrĩa tũrĩtũraga na tũmenye ũrĩa tũgũtũrania na andũ arĩa angĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndakũhoera Ngai atuĩke agũteithie tu ũtuĩke mũndũ wa kwĩrwo, ũtuĩke mũndũ wa gũthikĩrĩria, ũtuĩke mũndũ wa kũigua, ũtuĩke mũndũ ũkũgĩa na ũgĩ, na nĩ ũgũtoria. Na Roho Mũtheru wa Ngai arogĩa thĩinĩ waku agũteithia nĩgetha ona wone kũraya. Ta ũrĩa mwarĩ wa ithe witũ Miriam Johnson yainaga na gĩthweri, sasa naweza kuona mbali, nĩgetha wone haraihu. Na igaga ũguo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Oh yes. Nĩ mana ti itherũ. Ũtige gwĩtua kĩmenyi warĩgura. You are not the only one who knows. Nilifungwa sana duniani na nasazamo shetani, bali neema ya Mwenyezi Mungu imenifanya kuona mbali. Kweli sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wangu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wangu. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩ rĩu no nyone haraihu nĩ gũteithio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Tagwo Miriam Johnson, mwathani atũteithie tũgĩe na ũgĩ, tũmenye ũrĩa tũrĩikaraga na tũrĩikaranagia na tũrĩtũranagia na andũ arĩa angĩ, na tũrĩtwaranaga na andũ arĩa angĩ, na tũrĩkĩranaga hinya na andũ arĩa angĩ, ona tũkahota gũtũra wega, nĩ tondũ gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya cio matikahotwo mbara-inĩ. Josephat Njenga nĩ ndakuona na Ndimiro Kĩng'ori wa Magumu na Mĩrĩ Thuo waithanie kũrĩa gũgwĩtwo Mĩondo na mũndũ gwĩtwo John wa Kahedimeni, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia mwathani. Kang'etha wa Mũkũi, poreni sana na family yanyu rĩu mũtigĩtwo nĩ your brother Ruben Ithuku, na nĩ mũragĩcemania kũrĩa PCA Kagemio mũthenya hwaĩ-inĩ na mũkamũhurũkia Friday mweri 13 kũrĩa Gĩcungo Orkarau. Ngai amũhe thayũ nake Ruben Ithuku ahurũke ũhoro. Asante sana na muthoni wa Munoni, ũrathimwo mũno mũno nĩ mwathani. Njũgũna wa Ruthuri nĩ ndamuona, Njamba wa Makutano, asante sana na Paul wa Maguo Butchery kũrĩa Limuru, thengio mũno makĩria, ũrathimwo nĩ mwathani. Ona toguo ningĩ Susan Mũmbi nĩ ndakuona, thengio. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, ona kũmwĩhoka nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ nĩ mũtugi, nĩ tondũ ona nĩ ahotanagĩra andũ ake na akamarũmbũiya, na mamweterera na mamwĩtĩkia na mamũtanya na mamwĩhokera mĩtũrĩre yao, no kaga na akamateithia, na nĩ atĩ mateithĩka na magunĩka Ngai akamarũĩra. Karanja wa Macedonia nĩ ndakuona, ũgeithĩke mũno. Cũcũ wa Rũhiũ ũgeithanie kũrĩa Boston, United States of America, asante sana. Ona toguo ningĩ nyina Brani nĩ ndakuona, thengio mũno. Wĩ kũrĩa Kĩrigiti, ũgeithanie Kĩrigiti na matũra marĩa marigicĩirie. Mwara Moses Mwaũra ũgeithanie kũrĩa Warũkũ na matũra marĩa marigicĩirie. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia mwathani rũgendo-inĩ. Mĩrĩgo Iru wa Kĩbe, thengio mũno makĩria. Na nĩ atĩ rĩu ningĩ o tũgĩthiĩ na mbere ndagĩkũririkania, by the way, changamkia rathira mweri 23 mweri ũyũ tũrĩ wa ĩrĩ, koguo rĩu rĩ nĩ gũcokia harĩa ciũria hũthũ mũno ikoniĩ Inooro, na ũkahihinya thimũ yaku star 236 star 2 hash ũgacokia ciũria hũthũ. Na to ũguo ningĩ nĩ atĩ ciũthire ũkwĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki, na no arĩa makinyĩtie mĩaka 18 metĩkĩrĩtio gũthaka. Changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa tũginotana. Ĩ no ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũyũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũndũ akarehererio maũndũ, agekwo mũndũ nĩ mũndũ, agatihio, agathũkio ngoro, akoragwo ngoro, akagĩa angĩ makarwara, angĩ makemena, angĩ makehũthia. No ndoka gũkwĩra ũhoro wa kuohanĩra nĩ ũrutaga mũndũ ũkombo-inĩ, nĩ wohoraga mũndũ ũkombo-inĩ, ngoro nĩ yumaga ũkombo-inĩ, nĩ ũgĩaga na thayũ na kũgacĩra na gũtorania, nĩ tondũ na ihoya rĩrĩa mwathani Jesu arutire arutwo ake atĩ ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Efeso 4 mũhari wa 32 harĩa kũrĩkĩrĩria harĩa hambĩrĩria tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũiguanagĩre tha, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Rĩu ũguo hĩndĩ ya Valentine nĩ ũhoro wa kuohanĩra endwa, kuohanĩra, kũrekanĩra, gũthikanĩrĩria, kũiguana, na nĩ tondũ rĩu nĩ kweheria mathũgũta marĩa mothe twĩ namo, na nĩkĩo wonaga ona maũndũ mangĩ magĩkĩka, nĩkĩo ũndũ mũndũ ekire mũndũ, ũkaigua mũndũ nĩ agũtha mũndũ nĩ amũhurũkia, ũkaigua mũndũ nĩ agũtha mũndũ nĩ amũguraria, nĩ athiĩ njera, nĩ ohwo, ũkaigua mũndũ nĩ eka kĩũndũ mũciĩ nĩ wathira, ũkaigua mũndũ nĩ eka kĩũndũ wĩra nĩ wathira, bamĩrĩ nĩ yathira. Mwĩyaũre mathũgũta na matũkũya, ũhote gũtũra na gũikara wega, wĩyaũre maũndũ macio, wĩyaũre nĩ tondũ by the way kuohanĩra ona ũrĩa ũhonaga mũno nĩwe ũhĩtĩirio gũkĩra ũrĩa ũhĩtĩtie. Nĩ thumu mũru nĩ kuohanĩra. Na mũrutwo ũmwe akĩũria Jesu atĩ bati kuohanĩra maita maigana, akĩmũririkana nĩ maita 7, akĩmwĩra aca nĩ 77 ma 7. Arĩ na ariũ a ithe witũ, nĩ wega tumbũranĩre na twĩrane. Ta rũrũ Mũigai wa Njoroge atungĩte nguo cia rwande rwa hĩndĩ ya Valentine, rwa kwĩrana baby tũtirateithania, ngũrio kũnjohera maita maigana. Oh yes, ohanagĩrai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa Kristo amuoheire. Rĩu nĩ gũkĩa na gwathera, ũnjetereire. Mũciĩ mũgima harĩ nĩ ũkũhanaga mĩaka 10. Ndĩra kũrora ũthiũ ngarigwo gĩkeno kagĩathire nakũ baby. Kaĩ watire matua mangĩ ma kũnĩ divorce ũrĩ o haha. Kũnjũria ũkũnjohera maita maigana tũtirateithania baby. No ta gũtara maita marĩa ũtũire ũcenjagia mwana na bĩ. Tondũ mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami. Baby mũtũrĩre wa wendo nĩ kuoherwo na kuohanĩra. Rĩu ningĩ mũthĩ ũrenda nyume o ũrĩa ndĩroimĩte ira baby. Ngatinde ngĩtara hathara ngatinde ngĩhĩtania na andũ. Gera gĩthima ĩndia ũthondekere mũthenya ũyũ baby. Tondũ nawe rũciũ wahota gũgĩkora thĩna-inĩ o ta ũyũ. Kũnjũria ũkũnjohera maita maigana tũtirateithania baby. No ta gũtara maita marĩa ũtũire ũcenjagia mwana na bĩ. Tondũ mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami. Baby mũtũrĩre wa wendo nĩ kuoherwo na kuohanĩra. Taririkana tũkĩendana nĩ ageni erĩ macemanirie baby. Gĩũka na maũndũ ma gwitũ gĩũka na maũndũ ma kwanyu. No nginya tũrĩane mĩtwe no nginya tũhũrane ciongo baby. Cuma nĩ thegethage ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩ rĩngĩkaharũkana. Kũnjũria ũkũnjohera maita maigana tũtirateithania baby. No ta gũtara maita marĩa ũtũire ũcenjagia mwana na bĩ. Tondũ mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami. Baby mũtũrĩre wa wendo nĩ kuoherwo na kuohanĩra. Wathũkia ngoro thũkia yakwa we menya tũtirateithania baby. Tondũ gũtindia marakara ngoro kũrehaga mĩrimũ. Geria gĩthithi-inĩ wagimarire ndũcũnaga kĩihũri baby. Reke tũhe wendo kamweke tũhonokie mahinda maitũ. Kũnjũria ũkũnjohera maita maigana tũtirateithania baby. No ta gũtara maita marĩa ũtũire ũcenjagia mwana na bĩ. Tondũ mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami. Baby mũtũrĩre wa wendo nĩ kuoherwo na kuohanĩra. Wendo wa mandũrĩ ngarario na ndwĩendete guo mwene baby. Wendo wa mawohanagĩra no kariganĩrwo kĩa biũ. Ngai nĩwe ndoreke twendane tũtũkie ũrĩa watwendire baby. Tondũ nĩ ingĩgũtiga kana ũndige ndũngĩetha mũraika. Ĩ na nĩ ma harĩ na arĩ ithe witũ Ngai mwega na Ngai mũtuge tũkũgatha tũkwambararie tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania tũthiĩ na mbere na gwĩka wega na kwĩhũmia na ũguo kana no tũkona maciaro. Acoka mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha watwĩra tũmathiĩ ũgĩ matukũ ma tũratũra ma marigĩrĩrio na mũno mũno makĩria ũhoro wa wohani. Rĩu tũkwenda kwĩneana na kũrĩ we tũkĩheraga mehia na mahĩtia maitũ tũgĩkwĩhokaga na tũgĩgwĩtĩkagia na tũgĩgwetagĩrĩra mwathani maũndũ maitũ mothe twamaneana na kũrĩ we ona mĩtũrĩre itũ ona mĩkĩre itũ ya maũndũ mabataro maitũ mwathani Ngai tũmatwarĩrĩrie na kũrĩ we Ngai ona ngoro citũ mwathani nĩ tũciambatĩtie kũrĩ we Ngai mwega na mũtugi ĩtĩkĩra gũtũkĩra na gũtũrũmbũiya ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ũhonie arĩa arwaru ũmĩrĩrie arĩa mena kĩana maithori ũtuĩke riumagĩra na ihũndũkĩro ritũ no tũgitĩre no tũrangĩre maũndũ marĩa mekuo mwathani moru na me magigi makinya mũthia mwathani ũgarũre ona arĩa me njĩra ya rĩũrĩro ũririkane ona me njĩra na rũmande mwathani mĩtũrĩre-inĩ itũ mĩciĩ-inĩ itũ bamĩrĩ citũ matũũra-inĩ bũrũri-inĩ na thĩ yothe tweneana na kũrĩ we ona nginya arĩa me nja wa bũrũri. Rĩu mwathani nĩwe tweterera atĩ nĩ gũkwagĩra thutha ũyũ atĩ nĩ gũkũra thutha ũyũ Atĩ nĩ tũgũteithĩka thutha ũyũ, atĩ mũtũrĩre nĩ ũgũkinyanĩra thutha ũyũ, atĩ Mwathani matanya na merirĩria ma ngoro citũ nĩ ũkũmahingia o ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, aya othe me mĩtambo-inĩ harĩa hothe marĩ na arĩa metainwo nao, ndamahoera ũromokĩra, ũromaririkana, ũromatoranĩria, ũromahotanĩra Ngai, ũromekĩra maũndũ marĩa mekwenda o ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Igũrũ rĩa mothe ona Inooro rĩrathime na othe makuruhaine narĩo. Ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire, twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai. Tũĩ atĩ macio nĩ waigua na mangĩ na nĩ ũgũtũhingĩria. Ona marĩa twanahoya matahingĩte no ũgũtũhingĩria. Mwathani, ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Uga amen, amen. Ũrĩ harĩa hothe ũrĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ tũkĩringithagia rũrũ rwa Naomi Wambui nĩgetha njoke njũke ngũhe kĩrathimo tũkĩrĩkia kanitha ũyũ wa kũrikĩria mweri 10 mweri wa 2 mwaka wa 2026. Gũkũ nĩ kwa Inooro, njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Kwanĩrĩra na kayũ njuge atĩ nĩ wagĩrĩire, nĩngũgũkumia thĩ yothe menye gũtirĩ ũngĩ tawe. Tũtirĩ tũrĩ mbere yaku ona tũtiagĩrĩire, tondũ tũtigana gũkĩhingia tũrĩa Ngai wendete. Korwo ũroraga ũrĩa tũhĩtĩtie tũtingĩtũire muoyo, ĩndĩ Mwathani ũtũigĩte muoyo nĩguo tũgũkumagie. Ũrokĩgocwo nĩ arĩa me muoyo tondũ nĩ wagĩrĩire, tondũ arĩa marĩkĩtie gũkua matihota gũkũgoca. Kwanĩrĩra na kayũ njuge atĩ nĩ wagĩrĩire, nĩngũgũkumia thĩ yothe menye gũtirĩ ũngĩ tawe. Na nĩma Mwathani ũrotũra ũgocagwo no kumagio na wĩkĩrĩirwo nĩ andũ aku. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio, amũrũmbũiye, amuonekanĩre, atũrũmbũiye na agomane na mabataro maitũ mũndũ rita rĩake, arotũteithia na ningĩ kĩrĩa gĩothe twĩhoyaga na ihoya rĩothe twĩhoyaga akarĩigua na akarĩhingia. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mwenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo, nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩgĩe na inyuĩ, gĩikare na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na nĩ ndakena nĩ kũrikĩria nawe. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Ng'a wa Njoroge nĩ egũkorwo agĩũka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha akorwo agĩgũthomera mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macharia. Niĩ na niĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũtinde wega, nĩ ndathiĩ. Joy nĩ egũka na nĩgetha mũgĩtwarane wega. Good afternoon and God bless you and do you good, na agũtũrie wega-inĩ wake. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Kaya tũkĩrĩkĩrĩria na rũrũ rwa Naomi Wambui ũrokĩgocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kwanĩrĩra na kayũ njuge atĩ nĩ wagĩrĩire, nĩngũgũkumia thĩ yothe menye gũtirĩ ũngĩ tawe. Arĩa me muoyo nĩ marahũke magoce rĩtwa rĩaku, kĩũmbe gĩothe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩkumie rĩtwa rĩaku. Tũgwĩtaga arĩa marĩ muoyo tondũ tũraga muoyo, nĩtwakũhoya gĩtũigue. gũkũgoca Kwanĩrĩra na kayũ njuge atĩ nĩ wagĩrĩire Nĩgũkumia thĩ yothe menye gũtirĩ ũngĩ tawe Ũrokĩgocwo nĩ arĩa me muoyo tondũ nĩ wagĩrĩire Tondũ arĩa marĩkĩtie gũkua matiahota gũkũgoca Kwanĩrĩra na kayũ njuge atĩ nĩ wagĩrĩire Nĩgũkumia thĩ yothe menye gũtirĩ ũngĩ tawe Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Onjoria thoko-inĩ ya Muthuru wa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ marokire kũrũrũngana magĩtete irũndo nyingĩ cia gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩtekũnganio thoko-inĩ ĩyo morotete thirikari ya Governor Johnson Sakaja makiuga rĩa mũthia takataka yonganĩtio mĩeri 3 mĩthiru. Maroiga nĩ kĩa kuona ona thengia ya kũrĩha igoti matiramũkĩra ũtungata wa kũnganĩrio takataka ĩyo ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie kĩhera kĩũru thoko-inĩ ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathenge wa Ngati aratũmenyithia. Tũroria atĩrĩrĩ watakataka kũrĩa igũrũ rĩ wathire kũ wathire atĩa tondũ tũtietirwo na nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti na tũrĩhaga igoti ũtukũ na mũthenya gwatakataka rĩ gwathire atĩa na gũkĩiriguo. Thutha wa gĩko gĩkĩ kwaga kweherio kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu onjoria thoko-inĩ ya Muthurwa mokĩrire na marakara kĩroko kĩa ũmũthĩ na mahinga barabara ya Kangundo gũkũ makĩnyagia gĩko nĩguo kuonania matukũya mao. Njĩtagwo Berithi Njeri na niĩ nyendagĩria Muthurwa market ya Nairobi. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ Muthurwa twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa takataka ici. Gwa takataka rĩ twakorire nĩ kwairiguo na tũtierire kwairiguo nĩkĩ kũrĩa kwabatiĩ gũitwo takataka. Rĩu takataka ici tũraitĩrwo nginya barabara kũrĩa tũrenderia na haha haitĩtwo takataka rĩ nĩho hatonyagĩra ngari Muthurwa. Nĩ maugĩte itangi rĩrĩa maraikagia gĩko gĩa thoko ĩno nĩ rĩrĩga kweherio na maratigwo matarĩ na gwa gũte gĩko gĩa thoko ĩno. Twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ mũruke takataka barabara o mũthenya na twĩna kĩndũ ta kuma mĩeri 2 3 ũguo. Twĩna thĩna mũingĩ mũno tũrenda kũũria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ tũrĩhaga igoti rĩ tũgũthĩnania na mahuti maya nginya rĩ tũgũthĩnania na mũrukĩ ũyũ nginya rĩ ona ithuĩ enyewe tũtigũkĩrwara. Oho nĩ mamenereirie ũtongoria wa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja o hamwe na kanju ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire thoko ĩno ya Muthurwa makiuga matikoretwo makĩheo motungata makinyanĩru. Njĩtagwo Paul Thiong'o ndutaga wĩra gũkũ Muthurwa. Thirikari ya Sakaja nĩ ĩremetwo nĩ wĩra thaa ici kũiga mũrigo haha kĩrĩa-inĩ harĩa wendagĩria tũrĩhaga mbeca maita 2 na tũrĩhaga nginya mbeca cia kũhata na takataka matioyaga kĩwanja nĩ marendirie harĩa rũgongo ona mũndũ angĩ takataka thaa ici na mĩeri 3 thaa ici itarĩ ciarogotwo na no mbeca tũrutaga no mbeca tũrutaga. Sakaja we mwenyewe ndangĩũka haha tondũ amenya no arĩhũrwo ona Sakaja ũyũ nĩ ĩretigĩra gũka haha marokire haha maratweria nĩ magũka kuoya takataka matinoka thaa ici borithi cia Kamũkũnji iroka kũhũra andũ haha nĩ ũndũ wa kũiga takataka. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Mathenge wa Ngatia. Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra hinya kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA matũũra-inĩ atongoria kĩama-inĩ kĩu mathiĩte na mbere kũhunjia ngumo yakĩo kũrĩ mũingĩ na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua mũmbunge mũtumia Faith Wairimu wa Gĩtaũ no aratongoria mĩhang'o yayo kana mĩhang'o ĩyo akiuga kĩama kĩu nĩkĩo kĩna ngumo nene bũrũri-inĩ yarĩtie arĩ mwena wa Gĩta Kĩbĩbĩri kũrĩa Nyandarua ta ũrĩa Simon Ngure aratũmenyithia. Mwena wa Geta Kĩbĩbĩri nĩkuo mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ atongoretie mĩhang'o ya kwendia kĩama kĩa UDA kũrĩ mũingĩ, akiuga thirikari ya Kenya Kwanza noyo tu ĩngĩkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ũguo harĩ bata aikari a Nyandarua manyite mbaru kĩama kĩu. Kwa hivyo wacha tushikilie serikali ya His Excellency William Samoei Ruto kwa sababu tunaona matunda, tumeanza kuharvest matunda ya hii serikali. Eranĩire kũnyitana na atongoria arĩa angĩ gũthingata thirikari nene ĩrĩkie tabarĩra iria ndigaru mwena wa Nyandarua. Na sasa kazi tunafanya na kazi tumesema inaendelea. Mũingĩ mwena wa Geta ugĩte kĩrĩa marabatara kahinda-inĩ gaka nĩ kũrutĩrwo wĩra kuona nĩ merĩirwo ciĩranĩro nyingĩ mwaka wa 2022. Menye mwana wakwa nĩwe ũrahũra njoke thiĩ ndĩmũrorerie maitho ũrĩa ũratũraiguithania nake ũcio nĩwe ngũthiĩ kũrĩ we gũteithia. Ta rĩu gĩte ĩno twĩ thutha mũno, barabara ya rami tũtiakĩirwo kilomita ikĩrĩte 4 ume ihinda rĩa kinya, no ti ihinda rĩrĩ, ihinda rĩrĩ mũteti abatiĩ tũrutĩrwo wĩra, twarutĩrwo wĩra rĩu maũndũ macio mangĩ magoka thutha. Na ithuĩ bata witũ nĩ maendeleo, o ta ũrĩa ithuĩ tũrarĩra thaa ici ũguo nĩ barabara ya Gĩta ndĩrekĩrwo rami, na ithuĩ twaikara thirikari na twendie kĩama tondũ twĩna bata na maendeleo nginya ndagĩka ya mũico. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Joy, nĩ kĩ mũroiga? Rĩrĩ Ng'ang'a, Nĩkĩ kĩratũma mwende kũrũgamia ũmemerekia wa njĩra ĩmwe kwa ĩmwe? He hĩndĩ ũrĩ tũrũnda haha we. Nĩkĩ? Niĩ na bamĩrĩ ĩno yakwa yothe ya kũihũria rĩ. Ĩĩ. Hi. We ũgũbatara ũbangane na Kamũkwa na ũngĩ na ũngĩ Mũturi na Samu Njuguna. Ĩĩ mũbangane ũrĩa rĩrĩ haha mũrigananagia kĩrĩa. Okay. Rĩu rĩngĩ no tũigue Kamũkwa tũgakoya na kũu wacoka hua we ona Mũturi akĩrĩ hakuhĩ ũgũithie ndungata ndungata anjũria nĩkĩ ngetĩkĩra. Otherwise ũkĩrĩ okuona mwathani. I'm good, how are you doing? Ndĩna ndĩrĩ okuo, ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa Ngai. Ĩĩ. No ũrarũmĩrĩra ng'ano cia war kana irakũnogirie? Ũndũ ũrĩa njĩkaga rĩ, nĩ kwenjera ũndũ na gwetha ũgima wa kĩhoto na maũndũ mothe. Noguo ũrenjera nginya thaa ici. Na kũmenya marĩa marahanĩka. Noguo ũrenjera nginya thaa ici. Ĩĩ, nĩ ndĩrarĩkirie ndeto icio. Conclusion. Njĩkaga rĩ, project yakwa ĩkoragwo nyingĩ ciĩ short term. So rĩu ndĩrarĩkirie ũhoro ũcio ira. Warĩkirie wona email? Ĩhĩ. Ndona ũrĩa kũrĩ na nga confirm, tondũ maũndũ ma wĩtĩkio ndũĩ nĩ maũndũ makoragwo mena emotions nyingĩ mũno. No nginya ũmahandwo wega mũno nĩgetha ndũkae gũthũkia ngoro cia andũ amwe na arĩa angĩ ũtige hihi. Icio ciacio cithũkĩte mũno. Mena ciũria. Twenda rĩu twarĩkia hau rĩ, twambĩrĩrie rĩu ũhoro wĩgiĩ kũrora ndungata ĩno itũ, tuone kana hihi ingĩmũtũmĩra email rĩ. Ĩno ĩno ona mathege nĩ ũkuona makĩoywo. Ndĩ mũrũmĩrĩri wake wa mbere. Ĩĩ, ndĩ njũĩ one of the fans ake. No rĩu rĩ, ndiĩ kana nĩ fanatico. No kũmũrorarora kidogo. No kũmũikia ritho. Kũmũikia ritho rĩmwe. Andũ nĩ anema mwaka ũcio mũgima na nuthu. O nĩ mũrageranirie kidogo last year. Nĩ anema. Nĩroire moko rĩu ndauga mwathani reke ndungata ĩrute wĩra wa. Nĩ inyuĩ mũrangia basi. Ũhoro wĩgiĩ. Kamũtangĩndekereria we mweri ũmwe. Maandĩko nĩ maragia ũhoro wa mũtumia wetagwo Jezebel. Atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ. Ũkenda kuga atĩa? Maandĩko. Niĩ ndinaria ndeto cia kĩrĩa mũjini kana. Ũgeciria wabici ĩ haraihu mũno na haha. Ngũka thaa